Waiko murega. Leo ndekere haha igoti ya Kiambu. Atwara kimo inde mwendete mecia makwa makoko ri nyiwe. Na nĩ mũĩ atĩ cira ũyũ ũkoragwo ũrigĩrĩirwo nĩ cira ũtarĩ ho, tondũ igoti mĩeri kenda ĩbatiĩ gũkorwo ĩtwĩrĩte mwerekeo. No ngũmwĩra mũthiĩ na mbere na kũhoera tondũ mũrĩ andũ a Ngai, na mũnjige mahoya-inĩ mia aciari arĩa matũciarĩte na baba witũ ũrĩa akũrũ na Gen Z. Reke maũndũ marĩa metagwo justice yonage thĩinĩ wa magoti maitũ, na makĩria justice ya kuma kwĩ Ngai, tondũ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ megũthira. Na nĩguo kwa nyinjuge ngĩhoya kura tondũ nĩnjũĩ kĩrĩa ndĩrahũrwo nĩ ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma kũhoya kura, no ngũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩngĩ na atumia na athuri na ciana arĩa mena ibandĩ tũkĩmahoya kura icio, nĩgetha 2027 gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria nyingĩ thĩinĩ wa itheto-inĩ, come rain come sunshine, tondũ andũ a Gĩkũyũ metĩkĩrĩte matinathĩna na niĩ, na arĩa matetĩkĩrĩte rĩu no mũhaka mamenye atĩ ũguo nĩguo gũtariĩ. We are going straight to the ballot box. We are not going to be coerced by anybody. We are law-abiding citizens, and we know where we are going to. This is leadership, and there's a difference between a leader and a politician. I am not a politician, I'm a leader. So if you walk to my profile, you see I'm a leader. A leader is very patient, and I'll be very patient until now I'm exonerated from the courts of the law. So may God bless you. Amwendee kuombea nchi yetu, muombee watu wote, na sisi tutazidi kuaminika ndani yenu. Asante sana.